hingo koera ngai wonage thiko nyinge ndahonokire ciarera kiuga wendo wati wajeni okenamos agatunyo eithagia waria muno ejamba yondo wa science Kwenda gotua cira imetenda heto wana kanandego atie atene koragwo wera mainge mangoma ingenyuire kamba sagwanya na kigambu ndaiketiege kuonda hingo koera ngai wonage thiko nyinge ndahonokire ciarera kiuga wendo Thank you. Itago shift wa Maria rubora karita go ruwa wendo ni mitambo ini ya wendete muno mitambo ya Inoro FM mucio watu ginotana no tutwaranite wega muthenya mwega wa my love muthe gwi tariki 14 na muthenya wa Valentine koguo ni muthenya wa kwendanira ndumiriri njaga geithika muno mundu gwitwo Rachel Njenga all the way kuma kora mwena wa Iraq Baghdad kajiro na we mitambo ini sana na nikakwira keep it Inoro tu hamwe muno maundu mathiete magerete kariku wa mushofi kuma kora mwena wa Gathambe Kirinyaga ne ndakuona kiago njamba ya rumba all the way kuma kora mwena wa Mukuruini kajira onake mitambo-ini muno kajira hai Doreta Mukuruini Hospital kuona my daughter Mary Wairimu. She was admitted yesterday. Thank you. Apone haraka Mary Wairimu kone ko rwarake murwaru ahona na ihenya nokone kana raheo akiheo ria kwagireire muiretu ucio wa muthuri ogwitwo Mr. Tomwitaga Kiago Kiago waga kido. Asante sana. Nimetabuni no hena tamuno metabuni ya Inoro FM mucio wotu ginautana mudogo to panel wa ina kuma karati na university ne wega online ne da kuona mudogo to kalikuwa mushofine da kuona mabajao. Asante sana anani dona we metabuni sana gakwera keep it Inoro ugone gwo kohana nogwo nigwo kuri ona gukiri ogwo ri ti maundu mothe mathiaga wega date imwe na ithiaga igake bounce date imwe na ithiaga ka bounce na igathi uri otegwe ciragia no uri otekwendaga tai haha ya muthuri ogwitwo kuruga wa Njiko nikyo ndenda guthakira rwimbo rwake rwimbo rwitagwo Mahwa. Koguo na wae ungithie wona yaku ni ya bounce ndugathi kwegera ngero mani ona ya kuruga ni ya bounce ire na thutha ucio ri no akainete iki Goshina neta mwaki wa weru ndungihoreka. Twamenya nire nawe turakojuja ogete mugithi na kaja isikanyu Narikia koina mogyo kaya daikarire Ukejera ni mwake niyo ni wini wakwa Mugeni
tũgerie ithuothe na tũkĩarangira tũgĩcenjania namba nowe nĩ wakucĩrĩirie ngoro gĩkwenda namba yaku ndacĩbire ani wa kũruga anikayo tarĩtha tondũ andĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko Wanjugu asomitero igua wega waroka gũkĩa ninenda kũrĩire tũkĩrĩkanĩra mũthĩ wa Jumamothi nĩtũgacemania nawe Ndecaibira kĩgũthaithanũka na gĩthũkie kĩrĩko twarĩkanĩire tũcemanie thaa kenda mũgwanja na nuthu ndarĩ Ndecaingara na mwaka ngota wa ngũkũ ĩkene itumbĩ aikaraga ngĩgokĩra nĩ gũkũmici anikayo tarĩtha tondũ andĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko Vitakasa Investor hapo hapo Ndarora ndonaga ta ĩthũku ĩkũrĩa ũkĩnjĩra wĩ matatũ-inĩ ndaiguire gĩkeno kĩanjiyũra ngoro-inĩ ngĩrugithia ngũkũ oka twĩnjivinjari Juma nja nĩguo nguone wĩ haraihu ũgĩũka ihũa ndagũrĩte ngĩnyitana guoko nĩguo woka ngũhe nguonie ũrĩa ngwendete nerũmaga ciaro rĩkinya rĩngũhagi anikayo tarĩtha tondũ andĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko Mr. Mike Etheria Sister Mere Mike Yona wa Kagesi Naikarire ngwetereire nginya gũkĩira maemwe akinya ngĩanjia kũrucia ũmbu ngĩhũra thimũ yaku ĩkiuga mteja kamiri yakwa kĩnyonia kũrĩ na ũgwati ndaiguire mwĩrĩ wakwa watinĩka icunjĩ na gwĩciria kaĩriri wanirio ũgwati ngĩhũra thimũ rĩngĩ gĩgwĩta mteja mwĩro wa ngoro yakwa ũgĩkinya mũico anikayo tarĩtha tondũ andĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko Ng'ang'a Francis wamirie rĩmwe ngũkũ ndarugithĩtie kĩrema kũrĩka ihũa ndagũrĩte ndarĩaire wĩita inũka njonokete na nyota ya wendo andũ anyonetie kwanyu atĩ no njũke ngwethe ani tondũ ngoro yakwa no ĩkwendete na no nyende mũno kũmenya ũrĩa gwathire kũrĩra ngoro namba yakwa nĩ ũtũirie wanjaga na thimũ njetha Facebook-inĩ ndiatuire ũndũ na matanya ma kũhinga no ndirikanaga guo maithori makoima karaba ndorire akĩnjiguĩra tha mahũa ndagũrĩte mahoire moko wathire ũguo anie no nyende kũmenya kaĩ gwathire atĩa nĩ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ĩ kũrũga
Wagua ke Kemiri. Hapo. Nikora. Heidia kanale. Amaina wamere. Aha. Ona Sansite wa Matara agaithikire hau. Wamiriore moya. Mudogo wetu MC Terry. Salimika sana Kajira tuned from Nakuru Lodge heading to Nairobi. Karibu sana Nairobi. Stanley Washira wa Murata Butchery of the Kuma kona mwana wa Shamata nenya Darwa County. Mudogo toda darefadha gia wakia njoya. Kajira we gari ne KCH 205A box ya na Gilsaka Valentine's Day jega. Wale mutumia kugwito Sera Wamboi Tago derefadha gia wakia njoya topa. Thank you. Not to get na beri wega, not to get na beri wega. And my uncle job, beto uncle job. Mena uncle job mena ante wako gwito Aunt Esther. Mekorea wa Johi kono gwitagwo mite tano makajera ni marathikiriria na nigamwira keep it noro twi hamwe muno ithani mwena ucio wa Johi mundu gwitho Father Patrick Wawero ono wa Catholic Charismatic all the way kuma kora mwena wa Kirinyaga kajera ndomagena St Valentine ya kirathimo korea Cristiano wale othe wana tungata Kirinyaga Ebu Nairobi na Igore Farm kawe mwera na wapenda sana kwa ukarimu wenu ni Reverend Father Patrick Wawero Joroge all the way kuma kuria mwena wa Mwea ni kwa tungata katika gikorirwo hini agithamite murugo itwa kiruru wa Kimiri kirui wa Kimiri ugeithike muno no ndeira muno my brother all the way kuma kuria mwena wa Gado ni Dagureti akajire emitambo-ini sana twi hamwe muno no tuthiite na mbere kuri andu maiguaga wendo makaririkana ma heartbreak maundu maria magereirio maundu maria managererio maundu maria manonio thiini wa ritwa riu rigwitwo wendo thiini wa ritwa riu rigwitwo wendo ritwa riu ri kuri andu mariguaga makaigua mahauka oremwe Gucina nĩ ta mwaki wa weru ndũngĩhoreka. Hiyo selection Jaro Madani moruto maga mudwedio tangi mwenda kana tangi mutu adari abere ngoro-ini matiare mahitia makwa kuigwane ndakwendete nakwendana gwitũ ndari kwari baibiti mahebageria munyedi ukahambata mwiri ukahura kisi ngaigua irio ndondigetie ukanjĩra ngandũ ngĩenda oimajinie ũrĩa kũngĩigua na ndari korwo no tũtigane ndiretĩkia atĩ Rosa nĩwahikire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũi kaĩ hatirina ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma nĩguo kũrĩ Katana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe onayo nduma korwo no yũrio no yuge kana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandigaĩ wendo waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega waiguaga atĩa mũnyeni mũhĩmbanĩirie nocio ũrĩa waiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe na marĩa twaneka nawe tũcari ni mwendwa ũrĩa kaĩ wa maroririo kĩmo
Thank you mutikaire mwarimu Jojo wa Jaro rwiboro tagwa dakwe address mitaboni no edeta muno mitaboni ya Inoro FM shiwo tuginota na geto Dr. Mugikonjo bazenga senior na rugorikariya kwena super computer neraguteithiriria kwigirana mifira no ria timu igakorwo rigi igithira na muno super computers ici itihetagia na material wa gwiciria na riu kuri na super computer gugu Kenya nera kurathira biteka uria cikaire kundu guothe nega kumenyiria kindu giothe ginyagia odds iria urenda no kumira mbeca iria we urenda kuhotana ikaruta wira ucio ngi haha ni AI irakurathira mifira na ndehetagia kaige hauwezi poteza urafatara kuhura star 770 hash urafatara kuhura star 770 hash urumirire makinya uguo niguo kuri mwarimu George wa Jaro niwe ucio nimeria rwiboro etagwo dakwe address na kamutigaire Queen Jane eha hokete rwiboro akarwitagwo date cia maheni by the way umuthi to date ni tuingi no tuingi twatuare oi igere nigukorwo ciri cia maheni anyway twende kazi Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa ginya mutarakwa othe ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Maeni, tonane waine mwendwa thutha wa wera.
Thank you mutigaire kunjenda ruboro itagwo deti ya maheni mitambo ini no edeta muno mitambo tiege mitambo ni ya Inor FM ore mucio watugi na tana nayo jabe gwitwo Kim Junior niyo gutuhigira itharire na ruboro akaru itagwo Pauline kana Paulina tuya Mani Junior ewa mage Kedoke atago korori mwede Nurani erai wa koro ine ya kwandanero Atedi anena ejeri mukora danero Atedi anena ejeri mukora Waniye Paulini Hayawe okinye Sweetie nekwedete Nanokyo Koraga
kereyo muno oge harageria tuthondeke muturire Berido yakwera tigeke no kirinde Gotire mundu no mwe ukitwendera wega wendo-ine Keria we uheaga gotire mundu kiona wendo-ine Keria we uheaga gotire mundu kiona wandire Paulini haria we ukinyite switi nikwendete na nokio Kuraga kereyo muno oge harageria tuthondeke muturire Leo miaka mugwanja ndiguthira twinawe Na no riigua makiuga magwethere mugwendi wandie Na nĩ ũnjiarĩire twana ũkaheithia gĩtĩo wandie Na nĩ ũnjiarĩire twana ũkaheithia gĩtĩo wandie Paulini harĩa we ũkinyĩte switi nĩngwendete na nokĩo Kũraga kĩrĩio mũno ũngĩharagĩrĩria tũthondeke mũtũrĩre Wanga Tete Junior Producer wakwa wama Wĩtoro ya ũmũndũ no harĩ andũ matoĩ Nyũmba ndĩmenyagwo nĩ mũroki ta mũrari Paulini Kĩrĩa niĩ ndakwendeire no niĩ nyiki njũĩ Paulini Kĩrĩa niĩ ndakwendeire no niĩ nyiki njũĩ waniĩ Paulini harĩa we ũkinyĩte switi nĩngwendete na nokĩo Kũraga kĩrĩio mũno ũngĩharagĩrĩria tũthondeke mũtũrĩre Gĩtũtũria tũtũre twendanĩte Tũrutanage ihoru thĩna waku nĩ wakwa na wone Mũthenya wa mĩthenya no tũgaikara wega na wone Mũthenya wa mĩthenya no tũgaikara wega waniĩ Paulini harĩa we ũkinyĩte switi nĩngwendete na nokĩo Kũraga kĩrĩio mũno ũngĩharagĩrĩria tũthondeke mũtũrĩre Peter Rasta Thank you tumwitaga Kim Junior rwĩmbo rwĩtagwo Paulina thank you so much rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rwa wendo mĩtambo-inĩ no wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ciuo tũgĩnotana gĩtwa Dr. Mũgĩkonjo Bazenga Senior thaa inyanya nĩwe wĩhandĩte wega kabe tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ tũkore ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ thutha ũcio rĩ nĩ gũcina Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM Inooro Mĩaraho Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
igongona rĩa mathiko ma njorua ya Mau Mau General Kĩambatũ wa Njora nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩa Ngũrika kũrĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Igongona rĩkinyĩtio nĩ atongoria ngũrani arĩa nĩ hamwe na gavana wa kaunti ĩyo Kĩarie Badilisha, Senator John Methu gatagatĩ-inĩ kangĩ. General Kĩambatĩ arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 106 na nĩ ũmwe wa mageneral 12 arĩa matongoragia mbara ya Mau Mau. Mwandĩki witũ Simon Nguri arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ta ũguo watarĩria ũmũthĩ ndĩ itũũra-inĩ rĩa Ngũrika gũkũ arĩ wodi ya Kanjuĩrĩ Olkalau kaunti ya Nyandarua kũrĩa igongona rĩa mathiko ma mũtigairĩ njorua ya Mau Mau Kĩambatĩ wa Njora rĩrathiĩ na mbere, na nĩ igongona rĩkinyĩtio nĩ atongoria a ikĩro citiganĩte arĩa nĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha, Senator John Methu o hamwe na atongoria angĩ marahũranĩra iturwa citiganĩte cia ũtongoria. No gĩkĩro-inĩ gĩa thirikari nene gũtirĩ mũndũ ũrĩkĩtie gwĩkinya, na gwa kahinda gaka ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe aikaria gũkũ hihi matũtarĩrie makũririkana general ũyũ na ũndũ ũrĩkũ. Karibu sana Inoro FM, we wĩta mbeũ njĩthĩ ũkũririkana general na kaũndũ karĩkũ? Okay, thank you muno Simon. Niĩ njĩtagwo coaches David Ragui, Secretary General wa kĩama gĩa PLP Nyandarua County. Thaa ici nĩ tũratuoka kumagaria mũthuri ũgũtwo general. Nĩ wĩra wa mbere nĩ akinyĩtio mĩaka 106 nĩ Ngai, no ena mĩaka ĩyo yothe niwe general ũrĩa ũtigarĩte wa mũico ũrĩa wahũranĩire wĩyathi, the first liberation, nĩguo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wone wĩyathi. No ona kũhũranĩra wĩyathi, general ndarĩ aheo, ndanauma ahetwo kĩrĩa gĩbatiĩ, tondũ Mau Mau nyingĩ nĩ cieriganĩire thirikari. Gũtirĩ thirikari, ona in fact thirikari ĩrĩa ĩracugurikagĩra acio magũrũagĩra wĩyathi nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Thirikari nene gũtirĩ ona ĩmwe yũkĩte. Mũthuri ũyũ arateithio nĩ county government ya Nyandarua ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Kĩarie Badilisha. Nĩ ngatho Ragui, ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ, na nĩ hĩndĩ atongoria matiganĩte marakorwo makĩheo kanya ga gũkorwo makĩaria, na arĩa marĩkĩtie kwaria kahinda gaka nĩ matarĩirie atĩ nĩ ũndũ ũrĩ na ruo mũno kuona njamba nyingĩ kana njorua nyingĩ cia Mau Mau cirĩkĩtie kũhurũka citarĩ ciona matunda ma kĩrĩa marũagĩrĩra. Nĩ gũkorwo hũrĩte kambĩ gũkũ nginya rĩrĩa igongona rĩrĩ rĩrĩtiruhwo, nĩgetha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana mathaa marĩa makũrũmĩrĩra ngorwo ngĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM marĩa magũkorwo makĩarĩrĩrio na njĩra ndaya itũũra-inĩ rĩrĩ kana igongona-inĩ rĩrĩ. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Ngũrika Kanjuĩrĩ Olkalau kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ kũrĩa mwena wa Ngũrika kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua. Tukiuma Nyandarua tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa makĩria ma andũ 2,000 matũũra-inĩ ma Soweto, Thiva South hamwe na mangĩ kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Aikari acio marĩ mateithĩke na maĩ macio ma tabarĩra ya Rurumi ĩgĩkwama mwaka-inĩ wa 2019 nĩ ũndũ wa itũmi itoĩkaine. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya mbeũ ya thirikari ya Kenya Seeds Wangui wa Ngirici nĩwe ohete aikari acio mĩberethi 300 ya gũtambia maĩ macio mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ aikari makiuga nĩ manyotoretwo nyota ya mĩaka mĩingĩ makiuga marathiaga thabarĩ ndaya kũmatha maĩ. Tuke very careful to reserve maĩ na ithuĩ enyewe tũmenye mĩhũthĩrĩre mĩega ya maĩ na twethe maĩ kũrĩa mangĩoneka. Sawa sawa. Nĩ ũĩ mũndũ ũyũ nĩ ndamũretera mĩbaibũ magana mau marĩa mũranjĩrire nĩmo matigaru. Ora mũngĩrugĩte 250 no yo ndĩngĩraretire, no mũranyumũtĩe mabeni mũrugire mĩbaibũ ĩrĩa mĩtiga kana atĩa, tondũ kuma metagia nĩgetha macoke mendie kana atĩa. Wĩragwo mũndũ mũbũtu ndĩmũbekere ndũĩ ndete kĩndũ mũtongoria atagateithania na andũ make mwamũthura is even worse ndakinya gũkũ. Nĩ mũĩ ũguo agĩkorwo mũndũ wĩra wake no TV mũhepe kambali na yeye ate TV na ũkũretere 200. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Riria gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Twaingĩra ithaa rĩa kerĩ rĩa gũcina ngetwo Dr. Mũgĩkũnjo Bazenga Senior na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũiga kuona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndeto no ĩgiĩ wendo nĩ ndeto nditũ. Nĩ ndeto nditũ na nĩ hinyagĩrĩria andũ. He njamba ĩrĩgĩte gũthiĩ gacemania na mũhiki mwega mũthaka. No mũhiki ũyũ rĩ kũringana na rũgano rwake rĩ nĩ gũtigana matiganĩte na mũthuri. Mũtumia matiganĩte na mũrũme. Rĩu njamba ĩgagĩthiĩ agĩcemania na mũtumia agĩthiĩ agagĩtarĩria wega na gakĩonithia njamba ĩyo gĩtũmi kĩa matigana na mũrũme rĩ nĩ gũkorwo mũndũrũme nĩ andũ arĩa matakoragwo na ihenya rĩa gwĩka maũndũ. Mũndũ wa wana ndamwĩra twĩke ũngĩona niĩ nĩ aranjerithĩria ndirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na koguo njamba gĩgĩtarĩrio nĩ mũtumia nĩkĩo ndĩ ũrona ndĩcingomatha niĩ nĩ ndĩkagĩra maũndũ makwa nĩ ndĩthomithagĩria ciana ciakwa nĩ ndĩhaga bills ciakwa nĩ njĩkaga maũndũ maya na marĩa mangĩ. Njamba gĩkĩingĩra gĩterenge-inĩ makĩambĩrĩria gũikarania na mũtumia na ekĩra niĩ nĩ ndagwĩra maũndũ makwa rĩu nĩ kororo marĩkaga atĩa marĩroragwo. No makĩnina mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ tũmathĩna tũkĩambĩrĩria gũka angakĩ tũgaceki ndĩretereire nĩ kara bounce please sweetie rĩha nyũmba mweri ũyũ gaceki gakwa goka wega nĩ ngagũcokeria magĩthiĩ njamba igĩrĩirwo to bills kahora kahora nginya rĩa mũico rĩ ĩkĩonanga ndĩngĩhota maũndũ nĩ mathire ti ũrĩa ĩreĩraga na koguo rĩ oimire na rwĩmbo rwĩtagwo Wasondorio Mama Sondorio kana Wasondorio nyambe no ĩtagwo Masha Arab Sorai nĩ ndĩrenda twambĩrĩrie ithaa rĩrĩ nayo na ũririkane thĩinĩ wa lineup yakwa mũthenya wa ũmũthĩ no ngũharĩria mũndũ ta Steve Rogers ũrĩa tũinire rwĩmbo rwĩtagwo The Night Kinya na nyĩmbo ingĩ kĩhĩri cia wendo iria njũĩ nĩ gũkũiga kuo na nĩ gũtũma Valentine yaku ĩkorwo ĩ mwaki. Wasondorio Masha Arab Sorai. Wasondorio Wasondorio wajiriti aresigomatha niwe nyina na nowe ithe wa ciana ciaku yakora konyana mabatara make maingĩ wĩyomagia na ngori ta njoguoi wĩyomagia na ngori ta njogu na mũguongo kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaire ndũgũ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaire ndũgũ ciaku ciakwa nĩ citũ mathĩna maku mothe watuirane nĩ solva kaĩ ũthũkũmaga tonyoni woi kaĩ ũthũkũmaga tonyoni tũkĩmbũkaga kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaire ndũgũ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaire ndũgũ Agitaga mbere yamenyaga mbere bill and expenses aya kahera imedesiriria thimegeji ya wendo gĩtĩro tharwa mweri ũmwe ngĩikara nyũmba na nĩngekwĩra nĩndĩrabutirwo wĩra wiki ya kerĩ ya gatatũ wiki ya kerĩ ya gatatũ kĩgwa menyerĩ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaire ndũgũ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaire ndũgũ waitagia na gũciũhia iromo
ikara ya kore moko awatai aya totare nawe thimo yaku turagia bize na tare nawe thimo ekigagatege kamenya bora meka no gojekaga wendo wako hana vieta oi wendo wako hana vieta nilikoenda kaiwa venire ore atomenyanire kaiwa ire atoleire ndo kaiwa venire ore atomenyanire kaiwa ire atoleire ndo Couple in love. Kama kongera insurance ya wedo, HIF jointi eno marieri. Nego daga tekana tibure ko ne oge, agateka wago dukero ori. Agateka wago dukero kena eode, kaiwa iriore atomenyanire, kaiwa veniriore atoleire dogo, kaiwa veniriore atomenyanire, kaiwa iriore atoleire dogo. HIF, neo heartbreaking insurance part. Kama kongere insurance ya wedo, HIF jointi edo mareri. Nebora gateka na tibure ko ne oge, agateka wago dukero oi. Agateka wago dukero kena geode, kaiwa venire ore atomenyanire, kaiwa ire atoleire dogo, kaiwa venire ore atomenyanire, kaiwa ire atoleire dogo. Slice Bukia. Thank you. Etago Masharaf Solai. Etago Mama Sondorio. Metaboni no edeta metaboni ya Inor FM. Heshi uko igire hau kiugo kia bere ne be. B ne BAE, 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 B ne bills and expenses. Koguo ri ndukai gwiciria ati urathi kuu ati uguo ati tondu riu nduraigua ati ni singo mathane matiganire na murume agaki ti ngoga eciria ati niwe kagira kuna kitu kama hiyo. Bills and expenses. Kiugo kiu kingi ni HIF, Heartbreak Insurance Fund. Ati ukaigira ngoro yako, yani mukaigana na Heartbreak Insurance Fund. Nigetha mundu uria wabu heartbreak ore akanengerwo kigina akoimiria nakio. Aria murutaga wira wa insurance the mutirakigwa. That is a proper ni cio ni amuhe property mungendia na mumire nayo na ituke akomboka. Thank you so much. Ni mitambo ni ra wendete mitambo tiegi mitambo ni ya Inor FM. Oni mucio watu ginotana geto Dr. Mugikunjo Bazenga Senior. No tutwaranite wega. Haya, aliothe maigirite guku ndona muigirite kwa na njira nene. Githika muno mundu gwitwo Ngohi wake Hingo Mataizo ukajira mitambo-ini muno. Kanyire wa Muthurwa Market, asante sana. Michael Jogo kumuona wa Kiferi Kirinyaga, ni ndakuona onawe we mitambo-ini sana gakwira keep it Inoro twe hamwe muno. Mundu gwitwo Tony Mudia arajira hi Dr. Mugikunjo ruai tuli thayo ni wenderwo happy Valentine ni mukunga wanya. Wenda kabisa. Roma tuwichanaga happy Valentine man. Nikiwe. Nwageithia mukunga wa Nyakarianga muno. Salimia ya sana, mabia nampenda sana. Tony Mudia ni jamba ya kumakoria mwena waru ine mwendia wa marigo mwena ucio. Ithika muno Tony twi hamwe muno. Wanyona mundu gwitwo SK Derito, salimia ya sana. Jackson Kefande ukimwona, salimia ya sana. Atito hurukite ha Kairi Kapendo mitahato kwa Mwagi wa BMW twina Dennis wa Mukuda
wa Mukuda Shoto na Engineer Njoroge wa kia Jogu ni Macharia wa Irimu geithike muno no geithiria thuri acio muno no wapenda sana Kanyoro wa Tiborwa onake akoiga no gucina na njire kuria mwena wakwa kuria mwena wa Tiborwa gukoragwo agikorwo ndukiuire Tiborwa ri ikoragwo kuria mwena wa Kericho County Fita wa Kibara ugeithike muno ino ni njamba ya kuma Njororoko no igithukumagira guku mucie wa Nairobi onake akanjire mitambo-ini akanjire mugithire brothers ciake ciothe hamwe na yo mama etagwo nyina Fita wa Kibara nyina Fita wa Kibara ekuria Shakareri Njororoko habe Valentine either wa Buthia Bazenga Senior geithia Professor Fauro Mwangi wa Kibisho QBE tutware naga temunale naga kama kwa city mathiko manyina wa mwene Kunga Maito Butchery Nyeri na Nyuki branches za US Faithful Mwedo Neire na Ireri Mzee Mwangi Jogo waisha Gashiru Teto West Green na Lanza. Asante sana Mzee Mwangi wa Jogo, you are truly a gentleman. Asante sana. Tuthiete wega muno Esta Dathira Sagaro the way kuma kuria mwena wa Narok. Asante ukajira we mitambo-ini muno na nigakwira keep it in order. He mundu ungi gukinyite guku ne gukinyite tene muno arajira etagwo atia kigororere ore eta good ni damuona good onwe gwethaga arajira etagwo Beth Wanja handu he gwitwo counter 4 kuria mwena wa Ruai mena mundu gwitwo Esther Njeri Kimani na mundu gwitwo Musani makajira me mitambo-ini muno ni matuthikiriria muno agamwira muikare inoro-ini na mwenyo na mundu gwitwo Man kana Serja mwena ucio mena Munga mumageithia muno mundu gwitwo Gacukia na mwendia wa nyama ici cia maembu ku mwena wa Ruai ona kiageithio muno na mwanyonera Dedito wa counter 2 ku mwena wa Ruai mumugeithia muno na muthuri ogwitwo Mr. Dan one wakoragwo handu hetagwo Mwenda Pole Bar kuria mwena wa Makuyu Punda Milia ona egerwo kugeithia muno mundu gwitwo Beth Wanja mwena wa Mashiro wa Dan na nyina Shiro wa Dan hata wewe umesalimiwa sana na Beth Wanja me mitambo-ini muno me kuria mwena wa Ruai. Asante sana Mugo wa Inoro Butchery kuria mwena wa Gatura kajira me mitambo-ini na nigakwira keep it inoro tu hamwe muno mundu gwitwo Maina Dennis kuma mwena wa Rari Technical ona kajira mitambo-ini muno ndamenya mwe mitambo-ini nyothe na ndimwiriire wendo muthenya wa umuthi nyimbo iria ndiramuringithiria ni nyimbo cia wendo rwimbo rwi hahai rwinitwo ni njamba itagwo Steve Rogers rwimbo rwitagwo The Naikinya ndaruthikiriirie uguo ndiraiga ni kubatara guthikiririo muno ruthikiririo muno na makiria muno ari andu me wendo-ini mucua skiza hii ya Steve Rogers twabe tuigua u Aikaria Gatero Oginya Gitero Gatarakwa Ginya Mutarakwa Othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro Shesheni hakuhe nawe. Let's go country Steve Rogers Watuka chikaire aha tetereire mwendo wakona nyakinya kwa mwendo adali utireire ma wenda mwetekie wendo ndwenda gaithero no nyende muno totwara nage tathi naikinya no
moigage aya mahana tage kona mukungu aya mahana tage kona mukungu Shiamoto rere shiokaga emwe akue ito mamorere mushie mahoya nemo matotoragia modingi vitone tugekeromu nonye demo no totwara nage tade naikinya no adari rere ame hamwe matiaga gainegene nikutania kendo kia fata ninge kia goro nego kira nereria mushoro gare no nyende mono totwara nage tade naikinya nagerio erate hamoe ando moigage aya mahana tage kona mukungu aya mahana tage kona mukungu nonye demo no totwara nage tade naikinga tuna nagerio te hamoe ando moigage aya mahana tage kona mukungu aya mahana tage kona mukungu. Thank you. Nyoka igwa wendo warikira tutwaranage tade naikinya ando moigage aya man tage kwana mukungu hapo vipi hapo sawa mitabuni no edete muno mitabutie mitabuni ya Inooro FM sho tukinotana tukithina mbere na mwagoyo wa shina ni muthenya mwega muno muthenya mwega muthenya wa Valentine and I thank God Ndirwo jekeje shwe no muthenya wa Valentine udugwo niguo kwagiriire nigetha nguthakire nyimbo cia wendo nigetha nguige kuona njirere yagiriire asante sana ati hello bazenga happy Valentine to my wife etagwo Faith Wangui etagwo Steve Touch kuma kora mwana wa Githumu Kandara Steve Touch kuma mwana wa Githumu Kandara and I hope mudogo to Joy Wangui Kilonde onakania arathikiriria kora mwana wa Komahila mitambo-ini ino ya Inooro FM kwa ndara rwimbo ruria nguhaririirie ni rwimbo rwa ruinagwo yani andu othe makaigua yes ukaigua nginya wendo no wambiriria gwika atia wendo no wambiriria gutherera rwinjira rukite ndigukwiranira wao no ndiniro wao no ni ukuruigua no ni ukuruigua no ni ukuruigua nigetha maundu moka wega hinya star 236 star 2 hash hinya star 236 star 2 hash
warikia gwika uguo ri urio ciuria ucoke ciuria huthu muno iria ukurio na wike uria ukwirwo wike nigetha wingire thina wa draw ya Changamkia Krisi nigetha tukorwo tugikunengereria besha mabesha besha ri nicio thio turakunengereria na ndugathake okorwo ndukinyitie miaka 18 na ninge uthake na wigiririki na Changamkia Krisi ni hitukie na getekirio ndi BCLB license number 0000297 rubaro wakwa ni ruo ruru.
Thank you, John D. Mario, rwĩmbo rwĩtagwo nowe njata yakwa. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩina na rwĩmbo ta rũu atĩ acoke atuĩke atĩ nĩagũgwĩtĩra kana nĩagũkũng'athĩria rĩngĩ. Ona mũthenya ũmũthĩ wa Valentine ndiramenya nĩ andũ aingĩ mũno megũkorwo makĩrurumũkia makĩarahũra wendo wao wa tene. Megũkorwo makĩarahũra wendo wao wa tene. Nĩkĩo ngũharĩrĩirie rwĩmbo rwĩ haha rũinĩtwo nĩ mũthuri twendete mũno wĩtagwo Wainaina wa Kĩandĩke. Rwĩmbo rwĩtagwo ndũrĩ wariganĩra. Imagine ndũrĩ wariganĩra atĩ mũndũ mũranĩtwo nake kĩhĩri kĩa mĩaka 10 na kĩndũ, mũcoke ningĩ mũcemanie o rĩmwe. Mũcemanie o rĩmwe mũkona ta mũratiganĩrĩire. Ndiĩ kana nĩ ũrona ũguo, that freshness. Ũgathiĩ ũgakona ta mũratiganĩrĩira. Ithiĩ ũguo ti wega. Mũndũ gwĩtwo Dr. Kifisho, asante sana. Ona ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno, na ũkanjĩra ngũgeithĩrie Bishop Emeritus Kagoda na Bishop Mũrĩithi wa Mount Kenya West na entire ICK St. John's Church Kamakwa nĩ ũrĩa maraheire nyina wa Mũrĩithi wa Kũngũ Maitũ final rights na arĩa othe marokĩte. Geithĩkai mũno athuri acio marĩ ari nyumu ageithio Bishop Emeritus Kagoda na Bishop Mũrĩithi wa Mount Kenya West. Na kanitha ũcio wa ICK St. John's Church kumwena wa Kamakwa. Gĩciria nĩ mwanyita ndũmĩrĩri icio nĩ kuma kũrĩ Professor Dr. Paulo Mwangi wa Kifisho. Nĩ ũmwe witũ gũkũ. Ndiũ maũndũ ti moru, maũndũ nĩ mega. Wendo warahũke, wendo ũriũke. Ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kudoira nayo ere waire ruina de memenyere ire de kanguririkana tokaira tole magera wenda tumari bari we konge na niende konge be udirone ke ai de ko kamo de wakiu ya tori ndorie nayo de ko kamo de wakiu ya tori ndorie nayo otida go getumana Yorio kare ate no dikira na uru ne kyondera ina ruru ejo ene weiguraga kaundo kara weigwaga ina kameme ine wamenya ndari waku totaira tole magera wenda tembali bali we konge na niende konge e udirone ke ai eko kamo de waku ya tori ndulie wendoyo eko kamo de waku ya tori ndulie wendoyo aya Kuga wendo itone wadirire utumana gokajira timenyerere gĩtũmi nyũngũ ya mũi ngĩndagaga mũtengũri tũtũire tũrĩ magĩra wenda kĩmbari bari wĩkonge na niende konge ndĩhuthirwo nĩ kĩai nĩngoka mũthĩ wa kiugia tũrindũrie wendo ũyũ nĩngoka mũthĩ wa kiugia tũrindũrie wendo ũyũ Ngoni atumire Andu morano Omondo aura Gia mwakina mwena wake Ona koro wikuraya Duga kwe koro Tondo wenda wito nawe Wale wakimerera Totaira tole magera Wenda tembali bali Wekonge na niende konge Eudhirwane ke ae Nengoka mode wa kiu Gia torindo liye wendoyo Nengoka mode wa kiu Gia torindo liye wendoyo Mwaki
Kandonge kinya ekogore muratawa kwa gitumi mikuraya Tokaire tore magera Wenda tembali bali wekonge na niende konge Eudhirwa nekeae Nengo kama dewa kiu Yatori ndulia wendoyo Nengo kama dewa kiu Yatori ndulia wendoyo Wesukuru lirikana Maregagera egetekera ndaikara Ganegeza turiganie Egima zitakikiria Tuikaranagie waigire kabawinga Tono ari nyiduroima Totoire tore magera Wenda tembali bali wekonge na niende konge Eudhirwa nekeae Nengo kama dewa kiu Yatori ndulia wendoyo Nengo kama dewa kiu Yatori ndulia wendoyo Kirathi Tetwathakaga Nona korora tuma Idongono wana muraika Ingaterire sukuru Ikwe mwendarie Wokaga wito wae Nekorora nekekeuru Totoire tore magera Wendo tembali bali Wekonge na niende konge Eudhirwa nekeae Nengo kama dewa kiu Yatori ndulia wendoyo Nengo kama dewa kiu Yatori ndulia wendoyo Goshina weruta makata. Wait for it. Uleko wigua kugisino. Anisa sweet wakwa leke koinera roro uria ko uroraya kinyero ane mugambo mejo enda ina roro neko tu motho nenge nage koi wa igirege ate kire morugero we moire tu modaka mohoreri mumando urere tuona betu gomega ya githweri aciari akwa na twaitu o hamwe na ratakwa othe ni makwendete tondu ni uri gitio Anisa ni kwendete switi wakwa na nokio nguinagira obio nduri wadukaniria wendo mwero na mwiro ni uete gitio na wioke gitio nikio na wiruraya ndingeigua wasiwasi nimenyaga ndukiri imbia ng'ondu ciakwa kwene ndagutumira mbica wone uria ndina afya tondu ni kwiyokete nduraga njiganire ndiraga irio ngauna ngakoma toro mwega uria mairo njikioguo nyonaga torio Kenya Anisa ni kwendete switi wakwa na nokio nguinagira anema enderea vyo guswali na niererea ngoya mahoya maitho ndema kinyagira Jehova rĩrĩa itarĩ na
kwendete Anisa ni kwendete sweetie wakwa na nokio nguinagira. Wow. Sikia besi wewe. Thank you. Shono mutigaire Jimmy Wayune na rwimbo rwetagwo Anisa. Wayune hakwa mchezo. Wakija na music arrangement maundu makekaga na njira ria yagirire na ria ithiranitie. Arikiona thutha wa guthie gwake miaka yothe no turirikanaga ni tuthakaga nyimbo ciake. Asante sana. Mitabuni no wendete muno mitambo tienge mitabuni ya Inoro FM. Une mucio watugi no tana. Mundu kunyona na muthuri ogwetwa Joe wa Mathina. My dear Botro. No inaita rwimbo rwetagwo My dear Botro. Agaithike muno Joe wa Mathina. Aria hothe ari mundu wothe ungimuona ni mu wa andu aria mana teithiriria muno guthondeka nyimbo. Music arrangement ine na mixing ine ya music alikuwa namba 1, alikuwa tops. Joe wa Mathina kana Joe mundu kumuona mugeithia muno. Muthuri ungi wetagwo wa Mso kana wa Muthoni mundu wa wana muthongo mu Sudan. Wa Muthoni akoragwo uyu arita ainaga kuria Sudan. Ndu ria wari wa magagania ni atu wa Muthoni ni muiru muno no riu akinya Sudan ati andu kuria Juba onekaga ati riu no wari mweru muno ku andu mamuroraga makoria uyu ni wagutu ti wa guku gwitu ni eruha muno no kaguko niwe muiru muno. Anyway ugo niguo toro koragwo hana githika muno heja bada te akwa itagwo Waithaka na koragwo kira handu hetagwo Club 26 La Luna. Mundu gwitwo Waithaka wa Club 26 La Luna Villa. Koko ni kuria mwana wa Kaguda Road kuria stage 26. Waithaka kajira me mitambo-ini muno na mena mundu gwitwo Julius Mathia. Asante sana Julius Mathia. Jessica Sheha ugeithike muno. Mundu gwitwo Waithaka, mundu gwitwo Mr. Kairo salimika sana na mundu gwitwo Mr. Gishoke ona kiageithike muno muno muno. Hena madam gwitwo Sandra salimika sana. Mundu gwitwo Waithiro ugeithike muno Joki Mere wa Boy na Helen na leo gema matuthikiriria kwa mwana wa Club 26 La Luna. Iyo ni ndeto njega. Muthuri gwitwo Kanyororo akoragwo kundu gwitagwo Nairutia ikuria mwaka-ini wa Nyeri na Laikipia County. Mr. Kanyororo ugeithike muno muno muno. Ugeithiria mutumia wako gwitwo nyina wa Joki umugeithia muno no anyona na Maina Kinyozi umugeithia muno na Mwangi wa Njogo ndiratumitwo ngeithi ciaku ni Kanyororo koguo ri uciamukire. Mundu gwitwo MC Muiruri wa Komuthai. Asante sana ukajira tuned sana mwina wa Kevin wa Kamukoji. Thank you so much ni undu wa guthi na mbere na gututhikiriria. Good. Na kamundu gwitwo Steve Buthia kana Steve Goni Buthia ciona my brother na kajira arathikiriria ekundu gwitagwo Kimana ni thiini wa Kajiado County. Asante sana Steve Buthia. Mundu gwitwo Kanoru, Mr. Kanoru
nĩ wa Kitengera nĩ wakoragwo kwao nĩ wa kũrĩa mwena wa Sharagita. Mr. Kanoru nĩ wa Sharagita, ugeithike muno wĩ kũrĩa Sharagita, na wanyonera bale ya mũndũ gwĩtwo bale ya mũndũ gwĩtwo Rĩmomo, mageithie muno. Sandra kajira mũrĩa kenu muno, ngeithine mwamũkĩra ani ngamwĩra keep it in order, twĩ hamwe muno. Thĩinĩ wa wendo rĩ, nĩ ũthiĩ ũgacemania mũndũ nĩ acemania na mũndũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ marutanirie kũ, magereire kũ, macemanirie atĩa, tondũ ũrarora rĩngĩ mũtumia nĩ mũthaka no njamba nayo yana fo kĩongo kĩhana bodi cia tene, kana ũkora mũtumia ahana ũrĩa ahana, njamba nayo ihana ĩrũngarĩte ta mũra wa itimũ, ũkarigwo ĩgũthiaga atĩa. Yani ũgakora maũndũ nĩ opposite, yani atĩ mũndũ no ũthiĩ ũcemanie na mũndũ akwĩre ũkanga introduce kũrĩ my husband, kũringana ũrĩa mũndũ ũcio ahana ũgeciria mũrũme kũringana ũrĩa agĩturĩtwo na ahana, ũcio ũkaũkinya ũkona nĩ hagĩa na no maũndũ macio mathiaga atĩa. Kana mũthuri aikwĩra ũkanga kuonithia mũtumia wako, ũgathiĩ ũkarigwo warora ũrĩa njamba ĩyo rĩngĩ hana na ũrĩa ũgwĩciragia ũkora mũtumia, ũkora maũndũ nĩ ground nĩ tofauti. Aka mũndũ gwĩtwo Jackson Kevande nĩ akorete arĩ thĩinĩ wa gĩcanjama kĩahanaga ũũ, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũhũrĩra rwĩmbo rũrũ rwake, rwĩmbo rwĩtagwo Special Grace. Nĩnjũĩ nĩ rũgũgũkenia na rũgũiga kuo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũthenya ũyũ tũrakũngũĩra kĩndũ gĩgwĩtwo wendo. Gũcina nĩ ta mwaki wa weru ndũngĩhoreka. Motito-inĩ warĩ gwati mĩra kĩeni kĩarĩ nyamũ cia mĩthemba yamakaga ndirikaine mũndũ wa ngirĩci, tondũ nĩ njoĩ kĩega gĩkimaga wega, nĩndaĩkire mbura yure kana kware, gũtigĩrĩra nĩndona mwendwa na maitho, tondũ ngoro-inĩ ngirĩci arĩ wa mwanya, tatũire ndĩrirĩirie kũikia ngirĩci, kamunyeteire ndamweciria ndiakomaga, ngoro-inĩ yakwa ngirĩci atũire special, na wendi wakwa ndũigana gũkinyanĩra. No ũraigua wa magwa ndarora mwena na mwena ndionaga maica, yakũranaga itherero kana rũgũrũ, magĩrĩra hũra ciatenge kĩege, nyamũ cia gamba ndaiguaga ta cianjũria, mũgendi ũyũ uma kũwe na wathiĩ kũ, na niĩ ngaciĩra na ngora kũrĩ ngirĩci, akaca mwendo tondũ kwao nĩ kũraya, ningĩ kwa mwendwa kwerirwo gũtirĩ irĩma, rũheni rĩruo rwatuĩkire tawa wakwa, wakwa mĩrũthi-inĩ yarumaga, nayo mĩtheko ya itino kakakaka, karĩ mũtunganoga na nganyota, kiuga ndagũtũra mboga nĩ gĩtũre, itua rĩa mũico kiuga ndingĩcoka thutha, tondũ nendete ngirĩci na ngoro yothe, tatũire ndĩrirĩirie kũikia ngirĩci, kamunyeteire ndamweciria ndiakomaga, ngirĩci atũire special, na wendi wakwa ndũigana gũkinyanĩra.
yokanda akinya kwao ngina na ile makejera kumagirisia ikena mieri mugwanja kesira ndoga igoro ndetukumania the tuganjuge mungana na yandegedeithia iroka witu ndareta muthika sowe anatarunire jamo no giene wira atuire nderire yako ikangiresi amunyeteire ndamweciria ndiakamaga ngoro-inĩ yakwa ngiresi atũire special na wendi wakwa ndoigana gũkinyanĩra Cheza Twa Ũngeithagĩria wayune mũno hamwe na mũthuri wa my sister Cheza Jackie Jackson Ni manemetwo ni kuria nyeni wa karindi. Otaki uyu uria nyeni irugagwo we uyo gucamukia. Kari kiciendaga gwikwo nacio. Ni uyu no nguhe uhoro wa food fit ngwire ati nyeni ciagirio nuko ci part of your diet. Ni wona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya, nyeni cia mithemba yothe ngutaririe uria irugagwo. Aya ndukindaririe kundariria tha ciga. Reke ngwire uhoro wigie food fit. Food fit o muthenya mwambirio nginya gatano tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Usamania kuo. Food fit kwa meza twaweza. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club. Oh, fast kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club. Free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni mmiliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo. Piga star 519 star 44 hash uenjoy kuwa memba na benefits kibao. Dial star 519 star 44 hash au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Aikaria gatero, oginya gitero, gatarakwa, ginya mutarakwa, othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe.
And I will feel alright. Etago Bob Marley, the late Bob Marley, the legend himself. Ina mutigaire Bob Marley, rwiboro karwitago One Love. Muthenya mwega, muthenya wa wendo, muthenya Valentine. Haria hothi oreka gakwarana niye nawe jetagwo Dr. Mugikunjo Bazenga Senior. Tutwarane nginya hindira ciria handa thaa 19 ihandite wega. Ririkana mwago wa gucina no urathie na mbere. Ndukanyagenyuka mitambo-ini. Tucoka kuria kwing'ang'a wa Njoroge atwire guikairie atia gutari atia. Inoro mogene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thogora wa maguta ma betũrũ nĩ ũgũithĩtio na ciringi 4 na ndururu 2 harĩ mathogora merũ marĩa managĩrĩrwo oro mweri nĩ rũhonge rwa EPRA. Nayo ndithũrũ ĩgũithĩtio na thogora wa ciringi 3 na ndururu 9, maguta ma tawa namo makĩgũithio na ciringi 1. Na gũkũ Nairobi hamwe na kũrĩa mwena wa Gĩthumo lita ya betũrũ ĩrĩendagio na thogora wa ciringi 178, na kũrĩa mwena wa Mombatha ciringi 175. Lita ya ndithũrũ nayo gũkũ Nairobi oro ũndũ ũmwe na Gĩthumo nĩ ciringi 166, na kũrĩa mwena wa Mombatha ciringi 164. Maguta ma tawa namo mwena wa Mombatha nĩ ciringi 149, na kũrĩa mwena wa Gĩthumo na gũkũ Nairobi arĩ ciringi 152. Mathogora macio merũ mekwambia kũrutithio wĩra thaa 6 ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa rũciũ. Shesheni hakuhĩ nawe. Kiama kia mokiri bũrũri-inĩ LSK kũrĩa mwena wa Thika nĩ kĩreganĩte na ikinya rĩa igoti rĩa mĩgũnda gũthamirio taũni-inĩ ya Gatũndũ kuma kũrĩa taũni-inĩ ya Thika. Mawakiri acio moigĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũima kĩhoto kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩna macira megiĩ mĩgũnda mwena wa Thika na matũũra marĩa marigicĩirie. Igoti rĩu rĩthamĩtio kũrũmĩrĩra rũkũngũ rũrĩa rũraingĩra igoti-inĩ rĩu rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ iria cirakwo nĩ thirikari mwena ũcio wa Thika, ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũmenyithia. Igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩkoretwo rĩgĩtungatĩra mũingĩ taũni-inĩ ya Thika kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, no rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũthamĩrio taũni-inĩ ya Gatũndũ kũrũmĩrĩra rũkũngũ rũrĩa rũrauma nyũmba-inĩ iria cirakwo nĩ thirikari cia thogora wa thĩ. Kĩama kĩa mawakiri Thika gĩtongoretio nĩ Wanjirũ wa Mwangi gĩkiuga igoti rĩtibatiĩ gũthamio tondũ nyũmba nĩ irakwo. Twauga angĩkorwo mateta maitũ matigũthikĩrĩrio ma gũthamia igoti rĩrĩ gũthiĩ Gatũndũ, ithuĩ ta mawakiri nĩ tũtigũthiĩ mbere ya igoti rĩrĩ Gatũndũ nginya rĩrĩa kĩhonia gĩkĩ gĩkuoneka, tondũ ũhoro wa kwaga handũ ha igoti gũikara thĩ ũnekanĩte kahinda kanene. Nĩ kĩ nema ĩreka o toguo mwecimu wa gweta rĩ PS wa housing rĩ nĩ kĩ ataraka kũrora contractor ake on the ground mareka atĩa? No mũhaka kũgĩe na njĩra ingĩ cia gwĩka atĩa cia gũtũma compound ĩno ĩkorwo ĩtarĩ na challenges icio cia bill. Makiuga ĩno nĩ njĩra ĩgũthoga mũtaratara na mũrutĩre wa wĩra wa igoti na oho kũima kĩhoto kũrĩ Akenya. To purport to move this court to Gatũndũ is a punitive measure to the people of Kiambu wherever they are. So to the community, it is a feeling that this is intentional, with an intentional to have this court parking and live in this court ready for occupation by other people. Atongoria a Thika matongoretio nĩ Maina Karobia makiuga matigwĩtĩkĩra igoti rĩrĩ rĩthamio, na handũ-inĩ hau igoti rĩbatiĩ kũnyitanĩra na honge ingĩ nĩgetha gwaka mwako wa gũtũũra wa igoti rĩrĩ rĩa mĩgũnda handũ ha gũthamĩria motungata Gatũndũ. Andũ arĩa marakorwo magĩtwara igoti rĩrĩ kũndũ kũu rĩgũkorwo rĩgĩtũma andũ maremwo nĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao harĩ igoti, na tũrenda kwĩra mũcirithania mũnene igoti rĩrĩ tũrarĩenda Thika rĩikare Thika. Town hall twĩna kũndũ tũngĩmahe marutĩre wĩra kuo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũthiĩ Naikuru kũrĩa maobitha borithi arĩa nĩ atumia kaunti-inĩ cia Naikuru, Baringo, Mometoro ũndũ ũmwe na Kericho nĩ matugĩtwo na mahũa na iheo ingĩ mũthia wa gũkũngũĩra wendo. Maabitha acio makĩria 300 magomithanĩirio
macererio kiwanja-inĩ kia Furaha kuria Naikuru kuria ningi mahirwo motaro megie mirimo ya meciria na hindi ya mambura macio athuri aria mahikite atumia aria matungataga ta borithi ni mathingatitwo kumahimbiria na kumonia wendo mĩciĩ-inĩ yao kuma kuria Naikuru. Robert Wamaina ni aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Furaha mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ kuo maabitha aya matonganire ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa kũmahe ihũa rĩa wendo. Abitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya nĩ Western Kamau akiuga nĩ harĩ bata maabitha aya kũhĩmbĩrio kuma wĩra-inĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ kwao. Amwe ao mateta nginya gũthiĩ mĩciĩ kuona endo wao. Koguo mũthĩ tũkĩte kũmera atĩ nĩ tũmendete, nĩ marutaga wĩra mwega na ngoria thirikari atĩ atumia aya marorwo wega na makorwo atĩ makĩheo gĩtĩo. Ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ atumia nĩ maraharacwo nĩ public kana muige na kuuja tutigana naguo. Tuge atiriri aya ni sister ico ni aciari aitu ni ciana citu na tumahe gitio kiria kiagirire. Na ngio twiguko muthi kumonia wendo na tumere ati ni tumendete na uria marutaga ni turaappreciate muno. Kuringana na munene wa mbutu ya borithi ya ruhonge rwa AP gitaro-ini kia Rift Valley niwe John Amadadi augite umuthi uma muthenya wa mwanya kuri maabitha ya atumia kuona mageragira moritũ maingĩ kuiganania wĩra muciĩ ũndũ ũmwe na muthuri. Kila siku tunakutana nao na tunaamuka nao na tunamaliza kazi nao tukiwa tumechelewa na hata tunafanya kazi za usiku kwa pamoja. Ikabidi tusimame nao kwa pamoja kuonyesha upendo hali ambayo iliko. Na tukaweza tu kuambia kwamba wazidi kujipenda. Kitu ya kwanza waanze kujipenda. Hamasisho letu lilikuwa ni kwanza waanze kujipenda kabla mtu afikirie kupendwa. Stanley Kamau agithingata athuri aria mahikagia atumia aria maratungata ruhonge-ini rwa borithi kumonia wendo niguo na wira wao kahutha. Andu aria anake aria marahikia atumia aya ona ithu twamahikia tutige kuroraga atumia acio tario to nio mena mĩcinga strong. Tukamenyaga ati oko wi muthuru ahikia muborithi we muborithi ucio wahikia ni wira arutaga wa borithi no tiwe gutuika ati mucio ka mucie gwaku we niwe urikoragwo ru ni warakurangira we niwe muthuri na ona akorwo we niwe ukoragwo wi kuko na wathi handu wathi mucio ruthi ya kuruga ugo nake muborithi mutumia oka mucie tiga kumutiriti ni muborithi ati akurangire jukumu yaku ni kurangira mucie na kuprovidera ciana ciaku. Matha Wanjiko wa Macharia niwe muthagania wa igongona riri. Umuthi turauga ni muthenya mwega tungitenga tutuike u celebrate atumia women in uniform. Askari Jibambe ni event area turehaga tukari uhoro wa mental wellness ya thigari na also tukenda kuonia thigari wendo tondu muthigari ni mundu tanie nawe. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kĩharo-inĩ kia Furaha mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa ni Robert Wamaina. Thaa kenda iraitukia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, ayameitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe ni ngemishia Inoro FM. Elizabeth, my jarana, baby nakapenda.
Etagwo DK. Mburu etagwo Elizabeth. Rune rwa DK no ruri ungere etagwo Sweet Elizabeth. Rwa mundu gwitwo Kadambogo mana. Rwa rwijira rukite ni undu wa gukungwira muthenya uyu wa mwanya, muthenya wa wendo. Shesheni hakuwe nawe. Mambo VP. I don't know about my heart. I want to stay with me. Every day you love someone, something wrong too. I don't know what I'm going to do. My heart, I want to cry for my lovely Elizabeth. Some people they want to ask me for you, my love. I'm crazy about that love. I believe you on the phone. Many years I like to see you. Every day you run from me. I don't know what I'm going to do. My head, I want to cry for my sweet Elizabeth. I say Elizabeth, but the way you go. Kadambogo man, sing, sing. I say sweet Elizabeth, but the way you go. Come back, you love me. Many years I love you. Many years you love me. Elizabeth. What happened? You know that you miss me. My love. Abdul Adams. Kunta Kinte. Do you see Elizabeth there? Why you want to see me? What for? Huh? Elizabeth, we stay more than 10 years together, you and me. You say that you like makeup. Then I bought air ticket for you to go to London just to buy makeup. But what happened? I hear that now you are in New York. That neighbor who was with you on the plane is the one who took you to New York. I came a drunker. I started to drink whiskey. Johnny Walker. Now Johnny Walker walking now on my head, on my body. I love you, my baby. Please, come back, you love me. Ah, leave me alone. Come back, you love me. This is just waste of time. You know that I love you. I want to be free. You know that you love me. I come crazy
she love you just because of your money. Shut up. I love her. It's not your problem. I say Elizabeth, but where you go? I say sweet Elizabeth, but where you go? Come back, you love me every day. You know that I love you every day. You know that you love me every day. Elizabeth, my love, I want to stay with you, my love. Only you and me, my love. My God, my love, I'm going to kill myself because of you, my Thank you. Tumwitaga Kadambogoman. Alubara kero itago Sweet Elizabeth. Metaboni no ende tamuno metabo tiege metaboni ya Inoro FM. Murogo tuwanya Burawa Vision 2030 kuma kuna mwana wa Subukia. Kajira we metaboni munono kajira gogaidhiria patron wa mashabiki Kenya Genya Diaspora. Tago Dr. Murithi wa Kangara na Bishop Mungai wa KAG Subukia hamwe na shirika othe ya KAG. Okamera magia na Valentine jega. Thank you so much. Idhuwa kuina wa kamasharia kajira na wewe metaboni no kwegoko mushi wa Nairobi mwena wa Bahati no gushina. Aha, uwe tago wa muthoni wa uji kuma kura mwana wa Kerere akajira akotunde sana mudugu ituo Mwaura wa Gaitho. Mwaura wa Gaitho akoragwo kuria mwana wa Nakuru county no thaisi arajira mucie wa Jororoko Jororo Catholic Parish githaniria muno mwena ucio githia fatha gicece muno na fatere aciangi umageithia muno no ngiona kamwekeri haruka hau haitu ha muthuri ugwitwo Mr. Prombuthia Mwangi ugeithanie enjoy dogi makuta nyweta gikombe kia Duvia. Good afternoon Dr. Mwikoja, uyo ne Kafore Daniel Moini kuma mwana wanya Githuzi Kirinyaga County na urio mitaboini uwega. Asante sana. Haya, kimwada wako makura mwana wa Marigiti kajira haikunjoz mweki much tuned we mweki thaici kajira gogeithirie derfa othe aturaga na Satima hamwe na conductors ao na ikari akwanyu kuria Jafine Kiafuda. Haya, kwanyu ni Jafine itheka muno brother. Githiji wakaga othe we kumakora mwana wa maili 6 Nakuru njamba ya kumakora Kenton Gate akajira mitaboini sana. Miharate ni kwega no thayo, miharate ni kwega no thayo yugeiga no ugiajera no weo no thiete wega hejamba iregete gukiro gwegeciria no iniri ya hikia kwao negikimahakarangi muno ne waifu matirio agandiki niega ni athaka mahana matarie reburu ni rogoka na urothikiririe oni goro ria kuwetwire itwa kanogu arenda gutwira ri kana niguo kanogu arenda gutwira ri kana niguo ngigwa tiguo ri onawe ri tunga rwimbo rwaku wĩinĩ rĩa hikia kwanyu. Huyu ni okete na rwake ejira okete. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usort issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Kija viginya githuguri tia nasho oginya thika na gatwanyaga Kiambu County yothe Mwigaga urutagwo mwiruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Sachi ya waifu matirio yendekaga mitashigana negwo mwire twaigane wa gwitagwo mukawangania utumia mwega aheanagwo ni mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu County utumia mwega aheanagwo ni mwathani no waifu matirio ciumaga Githunguri City
na waigua matirio menya tigeta mekia nguo nemetugo mĩega kwĩnyihia kinya kũhorera ũtumia wa mbũri amenyekaga na mĩtugo onake wathia amenyekagwo na mĩtugo ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu kaunti ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City wathie Nyeri Chuka Transformer Gacogo makega kamenyekagĩrwo ikũrĩro na ng'ombe iria imenyekaga na mũkamo ũtumia wa mbũri amenyekaga rĩo kairĩtu na wanja kĩhehe kĩmenyeka goro gatene ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu kaunti ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City Ungĩthiĩ gũcera ũkore nyũmba ĩiyũire gĩko kĩu nĩ kĩgeranio kumutha nginyagia kũhenie ndũkanehĩngĩce kũmũria kaya gĩkwo atĩa tambia nyũmba nokire wĩhotanĩre mũciĩ ũcio ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu kaunti ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City Shairema Ungĩtwarwo auti wĩkinye kinyagia mũico tikonywa makwarana na mũcene ũtarĩ gĩthimi gũtinda thimũ-inĩ ũgĩchati mũrĩ auti nĩ kwaga handabu kwagĩra mũndũ gĩtĩo ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu kaunti ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City Ina mũthuri mwanie gĩtĩo gĩa kũigana na nyocio ngĩkũrega mũciĩ ũcio we ndũrĩ mwene masista make o hamwe na tata wao maige hakuhĩ mũno tondũ kaingĩ nĩo moigaga ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu kaunti ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City Number one, Kiambu County. Wathie Kirinyaga, Avayi, wathie Nyandarua. Ni amware wa Rocha. We urenda mũndũ na ndawagĩte biũ Gĩthũngũri City wacemania na Nyonjera the broker atakupanga poa Thank you nĩ wakeiguĩra etagwo Mũnimbwe njamba ya kũmakũra mwena wa Gĩthũngũri City mũndũ wake wĩtagwo wife material nĩ wakeigua kũrĩa werwo thiĩ ũgetha mũtumia mũndũ agathagĩrĩria wake koguo rĩ ona agathĩrĩria wakwanyu haya twĩ hamwe mũno no tũthiĩte na mbere wega ririkana wĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ wotũginotana na ngakũririkania nĩ wega ũgĩka ũrĩa wothe ũreka wethe mbeca na mwena ũngĩ no abatara kũhihinya *236*2#
star 236 star 2 hash. Uyu ni mwago wa Changamkia Krisi uria no turathie na mbere na gutigirira ati ni twagwikirira kindu muhuko waku kana twagwikia kindu muhuko waku na kiria ureka wa hinya star 236 star 2 hash urorio ciuria huthu muno ciege maine na inoro gacokia ciuria icio wacokia ciuria ciaku ri ni uregira points iria kuingiria thiini wa draw nigetha na ithu thutha ucio ri tukagwitira mbeca no ririkane Changamkia Krisi ni ra telefone negetikirio ni BCB license number 0000297 no ndungigukwira ni uyu oko ndukinyitie miaka 18 eherera ndugathake undu ucio ngeni uyu ugithaka uthake na uigiririki uthake ona kiria uigite kia mwaga kiria ukoragwo uigite hau keheri-ini ati kiu ni gia gwikenia nakio weka uguo maundu ni meguka wega. Dan Wandu ugeithike muno kajira wi mitambo-ini muno tigana na icio uranjira ya boeherere mane boeherere icio brother no tuguka yani no thake nyimbo cia wendo tha icio ciothe na ndirathaka rwimbo na rumwe rwa Kigia. Anyway nguthaka rwimbo rwa Peter Kigia wa Esther, rwimbo rwitagwo ni mwendwa ni ngwendete rwinjira rukite. Ututhiete na mbere oro wega thakeda ina ndagika 28 haria hothi uri haria hothi ureka ngakwira ni niĩ nawe njĩtagwo Dr. Mugikunjo Bazenga Senior. Makerumo Kenya wao Roerwa Ewa Sonyiro Rugirwa Nyamurwa All Pajeta Werwa Muthaka wa Doldol Narwa Kinaba Dhofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Oginya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga one people, one county, one destiny. No guothe wathikiriria no gemishia Inoro FM. Esto
Inoro Shesheni hakuwe nawe. Inoro Shesheni hakuwe nawe. Mwendo wakwa Netohagie wazera kindu beingoro liti Kondo mwendo ethi magona isikoto gesoka Konia kerema kia meninga ikondo ngoma Pelago itwaraga kibi kondo ngoma Sidekaraga sige kidurira Ngone maiga tole nawe Kinyakonya taniedi nyota gona ngaragu Igemeigwa nienge kuona gona ngaragu Igemeigwa nienge kuona ga Nora kaige Tokiaria nawe nenjono kagawe modaka Na metugo megayo le tole nawe Amba ikendo akwa wangaro ndikomaga Kuroraga ngukuikaga mba ndikomaga Kuroraga ngukuikaga mba Mamiye Oyora igwendereta wamburi newe ngwenda Atueke muka wakwa wamburi ere andoka Urarugaga na gazuri ongerera Igai yake nenda mwendire ongerera Igai yake nenda mwendire Sweetie baby Naligiria masusu maua kendo wanie Ibe musulo itulie kendo ngwenda Nendako enderio kanyoera nyiterera Wenondoka ego itokiono lia nyiterera Wenondoka ego itokiono lia Okarigoya kigoga kamati molimo Mambo iya ne switi mote mati molimo Mambo iya ne switi mote ma Yero kaga Sukuruela ve odo magira ngona nake Nige makindora manyira ngatua tiondo Anyuma gaya ke ingo ine twatigana Kana tamunyu iwanduku twatigana Kagogo yanga tingereraga Karora biri ne mwanake Oya koragia borono wa morega Arenda gugudesa na kahiu wa morega Arenda gugudesa na kahiu Baby narigiria masusu maua kendo wanie Ibe musuro itulie kendo ngwenda Nendako eterio kanyoera nyiterera Wenondoka ego itokiono lia nyiterera Wenondoka ego itokiono lia Kono Etagwo Timona Mboro, rwimbo rwitagwo Sweet Wamboi. Thank you. Mitambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mitambo tiĩngĩ, mitambo-inĩ ya Inoro FM, mũciĩ tukinotana
nego shina turashina geto Dr. Mugikonjo Bazenga Senior mundu rajira atiriri ate ni uongo mutupu ate wife material hawezi patikana Kiambu mundu nagana ate muno hau mundu gwitwa Philip Kang'ara harutagera na county government ya Kirinyaga onake akajira mitambo-ini muno. Thank you so much no tutoranite na mbere wega haria hothi uria wothi oreka. Asante sana mundu gwitwa Lilian Bacha wikora mwena wa Zimmerman ndona ndomereri yaku. Solomon Kimani wa nyina wa Dishoni Erwa Nyaboke na Gofu ni wega muno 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 onaende da kuona message ine. Harun kutoka Olbolosa Darago asante sana ni wega muno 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 ni da kuona oro nawe agari gwetha ndwa ciake mwena hau. Aha, John G wa kumakora mwena wa Fagaria ukajira we maudu ni mega fio mwaniki uita kumakora mwena wa Muigane wega muno onawe ni ndakuona we kuo muno he mundu ungi hari andu angi megukinyita guku mbere. Lero haikunjos kuma mwena wa Karia Molkalao ni Gashara wa Kireita na Jen Gashara ngithi kwe mashabiki yothe gitawo Magogo na Gasheri. Asante sana. Haikunjos kuma mwena wa Karia Molkalao yo Daniel Musioka kuma mwena wa Mathioya ni wega muno. Elijah Fandeka asante sana. Cyrus Gashera ama Yuri man listening to Inora FM from Murureine, and here I am 96.1 and 87.8 frequency modulation is clear is clear. Pamoja sana mitaboni ni John wa Kahedi meni kuma mwana wa Gato the North. Kama kawa ni John kwa Kahedi meni aya miaga wini tetonyere pamoja sana negatherua miaga wini. Natakia mheshimiwa wangu MC Rebecca Magut wa Queenet Kapsusu Award wa Senigishu Valentine Poa Maina LYLD. Asante sana. Dego wa Nyadaro wa Nyamatamu Product and Butchery OJ Meble Lloyd of Tunda. Asante sana. Keep it in order. Amudoge Bogwa Fashion kwa mwana wa Deja. Asante sana. Kajira tu hamu muno. Githika muno mudoge tu Bogwa Fashion. Mwe tagwatia. Ereto Vero Chris. Ereto Mrs. Rodriguez. Ati Chris Rodriguez kifue mwedo wako etagwo Chris Rodriguez kifue Kikuyu Kidifamko. Vero Chris kuma mwena ucio kana mutumia wake Mrs. Rodriguez. Asante sana. Kuitagia ruboru wa shift wa Maria ni ngotha kete ruboru nie ndi ndungata ya mwathani ni njakwo toria woiga ni Boniface Kimani kuma mwena wa Kadara Kawedo kahara tu amwe muno. Aya special offer ya mtaa just for you no ucio. Happy Valentine Mugikonjo nigathoni kuma mwena wa Gathaithi Kiambu. Salimia my husband etagwo Paul na watoi wetu Shine na Asheba. Happy Valentine to them. Happy Valentine Mugikonjo. De hambo kujos mianyoreki no mnyore awandika we Kawagore Naiva Supermarket bodaboda mwithini Dr. Mugikonjo etagwo Ernest Munyi kadeshu igeithe kamuno cia Kawagore Naiva Supermarket bodaboda. Asante sana. Bogwa Fashion ayo ne guonete ucio ne tukudirite nake ne tukurekanĩtie nake haya ke utie igire uguo nigetha ona we igwe we mukenu. Jen wahu kuma kuna mwana wa Dodori. Asante sana. Kevo Irimo kuma Dodori kwa Kyogo. Asante sana. Mudogo eto Koigiwa Duhu tuned in. Dero mwaki munene muno ni ucinite githaka kia eka imwe itura ria Mukoe Kadara. Pole sana. Hai Dr. Mugikonjo pamoja na ni Elijah Fandika John Muthoga wa Kiamatheri Githumu. Asante sana. Twi hamwe muno no tuthiite na mbere na no tutwaranite wega. Murugo twa hamwe wa maigiri ni mwaini aria manainira wendo no kawigua ukaigua wendo githerera thiire wa mahinde maku harubo ainite handa ruigua ndikahikani ndwari tuthiite thoko gwa kanyua rukainwo ni ngari ici ciendagia dawa hema pick up meho makorwo makunikitwo na guku thutha magekirwo ikero mendagia dawa nicio ciathiuruka kaingi muno icio ciatumaga tumenye nyimbo iria njeru thiine wa thoko taro rwitagwo Jimmy. Show.
Shesheni hakuwe nawe. Wanene wathire naku riganirwo atĩ nĩ twendaine nawe ũrĩa wĩhĩtaga mwendwa kĩrĩraga atĩ ingĩkua we itatũthikwo hamwe mandigire atĩ ta mwana ũtarĩ nyina kana ta kĩigo kĩa mboga kĩrĩ thoko-ĩ ndĩroragĩrwo nĩ andũ ta mweri ũrĩ nja ngeharĩria ndigĩtwo ngima naku ndũkaenie ngoro atĩ nĩ wakinyire nĩkũndigoka rĩa maica kũrĩa itoĩ niĩ mũragani na banga koragwo naguo gũtirĩ cira wa thĩna ũgathiĩ igũrũ Rionge wangoro de tigawe nawe ndonaga thĩna ũtarĩ yakwa wendo waku wandonyete ta cindano kweli nyenjeri gũtwĩhũgagia mwene ruo nĩ rũru rũtiguanagĩrwo we wandigire ũgĩthiĩ
tukiganira niĩ ndũireta mũndũ umagwo nĩ ũgo tukaendie ngoro atĩ nĩ wakinyire nĩkũndigoka rĩa maica kũrĩa itoĩniĩ mũragani na banga koragwo naguo gũtirĩ cira wa thĩna ũgathiĩ igũrũ anatia Jose Gatsura aurie sheke makoba irengera gĩa gwetha kũrĩa wathire ndĩna mana irĩ maita semanagia ĩyo na ngoro wathire rĩera-inĩ ta nyoni menya ng'enda thĩ ndĩrĩaga mũtegi geragio rĩa wendo ũkanyuma mũtwe na komando tagona jeni waneneni korwo nĩ ndoĩ nĩ ngagũcaria kwage ingĩagũrĩte mbui ngakua matũ ndũkaenie ngoro atĩ nĩ wakinyire nĩkũndigoka rĩa maica kũrĩa itoĩniĩ mũragani na banga koragwo naguo gũtirĩ cira wa thĩna ũgathiĩ igũrũ ona wahĩga hapa duniani ngoro yakwa yakwendete ngeninĩra tondũ ndiarĩ ũngĩ wa ngoro thĩ tiga wei na wendo naga thĩna ũtarĩ yakwa wendo waku wandonyete ta cindano ũngĩgakia mũthenya ũmwe wa mĩthenya yandeithie ngũgeithie rĩngĩ na guoko ũyũ na wakorwo kũrĩte ũkaruta rwara ndũgetĩkia kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩa ndũkaenie ngoro atĩ nĩ wakinyire nĩkũndigoka rĩa maica kũrĩa itoĩniĩ mũragani na banga koragwo naguo gũtirĩ cira wa thĩna ũgathiĩ igũrũ thank you kwĩragwo wendo mũnene ndũkinyaga ũcio nĩ ũhoro wa ma mũndũ ũrĩa wĩraga ũyũ na nĩwe ai gũtithiaga ũguo kaingĩ ũguo nĩguo gũthiaga etagwo Samuel Campbell rwĩmbo rwĩtagwo Jane Wanene mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũyũ nĩ mũciĩ wotũginota na mũndũ ũngĩ wagereire gacĩra kau rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Papa Toma rwĩmbo rwake nĩ rũgũka rwĩmbo rwĩtagwo namba ya ciro no rĩu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Thank you na ithaa rĩkiuga rĩhande wega nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ megiĩ thogora wa betũrũ na atĩ thogora wa lita ĩmwe ya betũrũ rĩu nĩ ĩgwĩte na ciringi 4 na thendi 2 tu. President Ruto ũgũtarĩria wĩhani wa thirikari yake harĩ kũnyihia hathara ya ikuũ harĩ ciana cia rũkenge na mũbitha a borithi atumia mwena wa Nakuru gũtugwo mũthĩ ũyũ wa wendo. Koguo wikare wiharĩrĩirie tondũ ciuka cihande thaa 10 wega Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka nĩgetha tũtambũrũkĩrie mohoro macio na njĩra ĩtheranĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Mweteta eko namba ya shiro Romeo Upale njuma ngethiero ndiani urekiura tere ayanu tukivunja watho wa micoke wiretu mwake rwanjikarire wiretu mwake rwanjikarire
njikarire na niwe ucio nierwa njikarire no namba ya siro neria heire maneorire nayorire ndagwa na nduthi no namba ya siro no namba ya siro break it down ayoria paro makane ya miwe dale murere hwegithira nongiaga matirio cia kumwareria no yakenjera etagwo ziro na ndare karera gite kia nyama ndare karera gite kia nyama natwarangia kenyenda muno mwendaga ngari gethio kahora na bambuine kona githeka are morito nongekirireria are morito nongekirireria no namba ya zero ria heire maneorire na yorire ndagwa na nduthi namba ya zero namba ya zero thank you timutugo wakwa kurenga rwimbo rutari rurikue no riu atikiri undu ungi cohi gwero atia munene wi thayo baba ndona mugure mwena uyu ungi mugure hau ni ndona timu ya Kwanduka ndio ni mwakinya guku muthenya wa umuthi na wakamwire ndimuhete kahinda nigetha mukigeithanie ri muini witagwo Stanley Njoroge oikaine ta Kamurigo. Stanley Njoroge ri ni aranjira muthuri wa sister yake witagwo Isaac Boro ni ahurukite. Isaac Boro ni ahurukite muthuri wa sister yake ya Stanley Njoroge kana Kamurigo. Tukugutokera sister yake gwitwa Mary Wambui uria uikaraga kuria mwena wa Rege ni kino. Pole sana na family yothe ya Njoroge akimenyithia makamuhurukia muthenya wa gatatu tariki 18 kuria mwena wa Njoro na kuruko Stanley Njoroge Kamurigo na your sister Mary Wambui. Poleni sana ni undu wa gutigwo ni Isaac Boro muthuri wa Wambui. Poleni sana na Ngai witu arugame na inywe na murathime. Muthi ndiwe munya ni muthenya wa Valentino Valentine na tukiendithiria mugure happy Valentine Niki because tunakupenda Valentine itakiri ati kuma mwena uyu guka mwena uyu reference negetha ndikae kumiskuo alia wega ni tharia wega tondu riu no tukugie na haro katikati yangu na mama ya watoto mundu gwitwo Kanyeri wa muthuru ari Kanyeri wa muthuru ni aramugeithia muno. Thank you so much Kanyeri of muthuru asante sana Kanyeri nanyo ndena jambe gwitwo nyamu kana munyama ona kana wako muthuru wa market ageithike muno asalimike sana. Karibuni sana ni ndakana ni komuana asante sana muri andu wa nguvu mugikujo na ni mututwarithagia wega tukaigua wega asante sana. Riu weekend ino kuhana atia ni busy uguo weekend ino ti busy uguo maundu ine megie ni turathaka ki ni FA asa weekend ino ti busy ndirauga atiriri ti busy in terms of ligi iria turenda uhoro wayo anyita tatuire mugure ukiuga ati weekend ino ti busy tatuire mugure nayo tuihuritio ndu wa ma HSBC. Good. What are you saying? What are you telling the world? No rucio kwena cross country kana nire cruise country yume wa muthi asirikwa ya Eldoret yume wa muthi ne marikitie ono muthi ni riongoririkanaga ati kilomita 10 ati cross country tengeragwo kilomita 10 neko isisigana 18 hena tumekutengeneza 3 kunyu wa juniors no ruona horo ndukiri hau tondu horo we horo kiharu ni kia Nyayo rugby gonya good riu ugiti uguo ri ke ngwire nakio tukwendete Niko twaguikiria ndumiriri cito cio muthi cia Valentine cia wendo na cia mathako nyitago mugikonjo ni ndoimagana ndamutigana andu acio mari eri ni muigwa nyumba yo ni yambiriria mwaki already koguo hatikiri undu ungi tugwika ithuo ni ndemutige ha mukianduka na mwaki uhana uguo. Bye bye and God bless you. Rucio tugacemania thaa 2 cia utuku tutigane na thaa 3 cia utuku koguo ikara mitambo-ini ya Inoro.
twi hamwe muno origi jitagwo Dr. Mugikunjo Bazenga Senior thomerwo mohoro ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge thutha ucio ni kwa duka Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro hwaine thogora wa lita ya betoro kugwa na ciringi inya na thendi igiri. President Ruto gutariria wihiani wa thirikari yake hari kunyihia hathara ya ikuũ hari ciana cia rukenge na maobitha borithi atumia kuria mwena wa Naikuru gutugwo muthi uyu wa wendo. Any politician ambaye anaanza kusungumuza mambo ya ukabila Nairobi, tunaomba wananchi mumkatae. To purport to move this court to Gatundu is a punitive measure to the people of Kiambu, wherever they are. I've looked at the numbers. The kind of support, budgetary support that we give, especially to TVETs, has actually declined. To reserve mai na ithuenyewe tumenye miguthirania mai na twethe mai kuria mangioneka. Amwe ao matutanginya guthie micii kuona endo wao. Koguo muthi tukite kumera ati nitumendete ni marutaga wira mwega na ngoria thirikari ati atumia aya marorwo wega na makorwo ati makiheo gitio. Thaa 10 cia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithinanite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thogora wa maguta ma betoro ni uguithitio na ciringi inya na thendi igiri hari mathogora meru maria managirirwo oro mweri-ini ruhonge rwa kuramata thogora ya maguta bururi-ini pura nayo ndithuru iguithitio na thogora wa ciringi 3 na thendi 9 namo maguta ma tawa makaguithio na ciringi 1. Thogora mweru wa lita ya betoro guku Nairobi ari na ciringi 78 na thendi 28. Lita ya ndithuru nayo thogora wayo mweru na ciringi 166 na thendi 54. Nayo lita ya maguta ma tawa thogora ari ciringi 52 na thendi 78. Mathogora macio meru mekwambia kuruta wira umuthi thaa thita cia utuku. Speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula ni orotete atongoria aria marahunjia ukabira gatagati-ini ka mwingi guku mucii munene wa Nairobi. Akiaria mwena wa Makadara guku Nairobi, Wetangula oigite atongoria ta acio matibataire kuheo mweke wa guikarira iturwa cia kiuteti na wa bunge ya kiama kia ODM na aria mauma nake ni meranire guthie na mbere kumatia thirito yao na kiama kiria kirathana kia UDA. Moigite mwaka ukite magakorwo muhari-ini wa mbere gutabania kampeni cia gutigirira President William Ruto ni acagurwo ringi. Any politician ambaye anaanza kusungumuza mambo ya ukabila Nairobi, tunaomba wananchi mumkatae, kwa sababu nyinyi nyote lazima tupendane. Hakuna mtoto anaingia hapa mama head teacher anauliza we ni kabila gani. Huyo ni mtoto wa Kenya. ODM support Ruto for president for 2 term, na tukimsupport for president for 2 term na ni UDA Nairobi governor awachie ODM. Sisi tunaomba hiyo kwa unyenyekevu, kwa sababu viti ni kuachiana. Nafaa kujifunza jinsi baba alivyotuambia. Na baba alikuwa mzee, hakuwa kijana. Alikuwa mzee, kwani mwataka kutuambia sasa daktari ni mzee hastahili? Kwa hivyo mlikuwa mnachezea baba. Kama sisi kama ODM na UDA we are partners. Tutakaa tuangalie ile kitu muhimu ni kudeliver for the broad-based government the most seats. Ile kitu imenifurahisha siku ya leo ni ya kwamba Nairobi kila mtu yuko nyumbani. Na tukifika hapa sisi wote ni wa Kenya. Na tukifika hapa kila mtu tuko na serikali moja ya William Samoei. Na leo tumejisikia vizuri sana kwa sababu tuko kwenye broad based. Sasa hapa tulikuwa Azimio, tumeona Didmas amekuja hapa, alikuwa mtu wa UDA, ndio? But today we are saying Kenya is bigger than an individual, ndio?
Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Sam Njuguna. Thirikari ya Kenya ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthugunda mũbango wa kũnyihia ikuũ cia twana twa rũkenge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto no aheanirie ũhoro ũcio, akiuga kandi ya SHA nĩ ĩrĩthingĩcagĩra marĩhi ma atumia kũherwo twana mathibitarĩ-inĩ. Oigĩte thirikari yake nĩ ĩteithĩtie airĩtu a ũkũrũ mũnini arĩa mahetwo twana marahinga 50,000 na njĩra ya kũrũgamĩrĩra ngarama yao ya thibitarĩ. Arĩte arĩ mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, akiuga muoroto nĩ kũnyihia hathara ya ikuũ harĩ ciana icio oro ũndũ ũmwe na manyina. Arutwo erĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Saikuru kũrĩa kaunti-inĩ ya Kitui Kamba-inĩ nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ maĩ magĩthambĩra rũĩ-inĩ rwa Tana. Erĩ acio mũrutwo wa grade ya 10 na wa form 3 mararĩ ngurubu-inĩ ya arutwo arĩa marathiĩte rũĩ-inĩ rũu gũthomithio ciĩgiĩ gwĩthambĩra. Kũringana na ũmwe wa arutwo, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũramerĩte wa matoro thĩinĩ wa swimming pool, ĩndĩ maracokire kuona merekerio thĩinĩ wa rũĩ rũu. Ongereire kuga thukuru ũcio ũkoretwo ũkĩhitha ndeto ĩno na njĩra kũrutĩra mĩkana arutwo arĩa marathĩgĩrĩria kũheana ũhoro wa ma. Honge cia ũthuthuria nĩ ciambĩkĩte ũtuĩria wa ikuũ cia arutwo acio erĩ. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kĩama kĩa mawakiri LSK kũrĩa mwena wa Thika nĩ kĩreganĩte na ikinya rĩa igoti rĩa mĩgũnda rĩa gũthamĩrio taũni-inĩ ya Gatundu kuma taũni-inĩ ya Thika. Mawakiri acio moigĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũima kĩhoto kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩna macira megiĩ mĩgũnda mwena wa Thika na matũũra marĩa marigicĩirie. Igoti rĩu rĩthamĩtio kũrũmĩrĩra rũkũngũ rũrĩa rũraingĩra igoti-inĩ rĩa nyũmba cia thogora wa raithi iria cirakwo nĩ thirikari mwena ũcio wa Thika. Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩkoretwo rĩgĩtungatĩra mũingĩ taũni-inĩ ya Thika kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, no rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũthamĩrio taũni-inĩ ya Gatundu kũrũmĩrĩra rũkũngũ rũrĩa rũrauma nyũmba-inĩ iria cirakwo nĩ thirikari cia thogora wa thĩ. Kĩama kĩa mawakiri Thika gĩtongoretio nĩ Wanjirũ wa Mwangi gĩkiuga igoti rĩtibatiĩ gũthamio tondũ nyũmba nĩ irakwo. Twauga angĩkorwo mateta maitũ matigũthikĩrĩrio ma gũthamia igoti rĩrĩ gũthiĩ Gatundu, ithuĩ ta mawakiri nĩ tũtigũthiĩ mbere ya igoti rĩrĩ Gatundu nginya rĩrĩa kĩhonia gĩkĩ gĩkuoneka, tondũ ũhoro wa kwaga handũ ha igoti gũikara thĩ ũnekanĩte kahinda kanene. Nĩ kĩ nema ĩreka o toguo mwecimu wa gwetarĩ PS wa housing rĩ nĩ kĩ atareka kũrora contractor ake on the ground mareka atĩa? No mũhaka kũgĩe na njĩra ingĩ cia gwĩka atĩa cia gũtũma compound ĩno ĩkorwo ĩtarĩ na challenges icio cia bĩri. Makiuga ĩno nĩ njĩra gũthoga mũtaratara na mũrutĩre wa wĩra wa igoti na oho kũima kĩhoto kũrĩ Akenya. To purport to move this court to Gatundu is a punitive measure to the people of Kiambu wherever they are. So to the community, it is a feeling that this is intentional, with an intentional to have this court parking and leaving this court ready for occupation by other people. Atongoria a Thika matongoretio nĩ Maina Karobia makiuga matigwĩtĩkĩra igoti rĩrĩ rĩthamio, na handũ-inĩ hau igoti rĩbatiĩ kũnyitanĩra na honge ingĩ nĩgetha gwaka mwako wa gũtũũra wa igoti rĩrĩ rĩa mĩgũnda handũ ha gũthamĩria motungata Gatundu. Andũ arĩa marakorwo magĩtwara igoti rĩrĩ kũndũ kũu rĩgũkorwo rĩgĩtũma andũ maremwo nĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao harĩ igoti, na tũrenda kwĩra mũcirithania mũnene igoti rĩrĩ tũrarĩenda Thika rĩikare Thika. Town hall twĩna kũndũ tũngĩmahe marutĩre wĩra kuo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa maobitha borithi atumia kaunti-inĩ ya Naikuru Baringo, Bomet, Rongo na Kericho nĩ matugĩtwo na mahũa na iheo ingĩ mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra wendo. Maabitha acio makĩria 300 mekũgomithanĩtio kĩwanja-inĩ kĩa Furaha kũrĩa Naikuru, kũrĩa ningĩ maheirwo motaro megiĩ mĩrimũ ya meciria. Na hĩndĩ ya mambura macio athuri arĩa mahikagia atumia arĩa marutaga wĩra wa borithi nĩ mathingatĩtwo kũmahĩmbĩria na kũmonia wendo mĩciĩ-inĩ yao. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Furaha mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo maabitha aya matonganire ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa kũmahe ihũa rĩa wendo. Abitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya nĩ Western Kamau akiuga nĩ harĩ bata maabitha aya kũhĩmbĩrio kuma wĩra-inĩ nginya
nginyagia micine kwao. Amwe ao matotanginya guthie micii kuona endo wao. Koguo muthe tukite kumera ati nitumendete nimarutaga wira mwega na ngoria thirikari ati atumia aya marorwo wega na makorwo ati makiheo gitio. Uhoro wa gutuika ati atumia ni maraharacwo ni public kana muige na kuuja tutigana naguo. Tuge atiriri aya ni sister iso ni aciari aitu ni ciana citu na tumahe gitio kiria kiagirire. Na kio twiguko muthi kumonia wendo na tumere ati nitumendete na uria marutaga ni turapureciate muno. Kuringana na munene wa mbutu ya borithi ya ruhonge rwa AP gitaro-ini kia Rift Valley niwe John Amadadi augite umuthi uma muthenya wa mwanya kuri maabitha ya atumia kuona mageragera morito maingi kuiganania wira mucii undu umwe na muthuri. Kila siku tunakutana nao na tunaamuka nao na tunamaliza kazi nao tukiwa tumechelewa na hata tunafanya kazi za usiku kwa pamoja. Ikabidi tusimame nao kwa pamoja kuonyesha upendo hali ambayo iliko. Na tukaweza tu kuambia kwamba wazidi kujipenda. Kitu ya kwanza waanze kujipenda. Hamasisho letu lilikuwa ni kwanza waanze kujipenda kabla mtu afikirie kupendwa. Stanley Kamau agithingata athuri aria mahikagia atumia aria maratungata ruhonge-ini rwa borithi kumonia wendo niguo na wira wao kahutha. Andu aria anake aria marahikia atumia aya ona ithu twamahikia tutige kuroraga atumia acio tario to nio mena miciganio strong. Tukamenyaga ati oko wi muthuru ahikia muborithi we muborithi ucio wahikia ni wira arutaga wa borithi no tiwe gutuika ati mucio ka mucie gwaku we niwe uri koragwo ru ni urakurangira we niwe muthuri na ona akorwo we niwe ukoragwo wi kuko na wathi handu wathi mucie ruthi ya kuruga ugo nake muborithi mutumia oka mucie tiga kumutriti ni muborithi ati akurangire jukumu yaku ni kurangira mucie na kuprovidera ciana ciaku. Matha Wanjiko wa Macharia niwe muthagania wa igongona riri. Umuthi turauga ni muthenya mwega tungitenga tutuike u celebrate atumia women in uniform. Askari Jibambe ni event area turehaga tukari uhoro wa mental wellness ya thigari na also tukenda kuonia thigari wendo tondu muthigari ni mundu tanie nawe. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kiharo-ini kia Afraha mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri. Turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuigire kuria Nyandarua kuria seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methoni orotete thirikari ni kunyihia ugai wa kigina kiria githukagirwo mathukuru ma guthomithia kothi cia moko nicio TVET. Metho oigite thina uyu ni uhutitie arutwo aingi aria moimite miciri itari na uhoti na uguo kumagithia mweke wa guthoma. Aritie ari thukuru-ini wa kibũrũri wa kothi cia moko wa Nyandarua hindi ya mucemanio wa mwaka wa arutwo a tene. Thukuru-ini ucio toria mwandiki witu Peter Mwangi aratumenyithia. Ona thengia ya thirikari gukorwo ikihinyiriria andu ethi kuhimbiria mathomo ma kothi cia moko, ritana riri no riage gukinyanira kumanagia na itua ria thirikari ria kunyihia kigina kiria githukagirwo mathukuru maya. Kuringana na seneta wa Nyandarua John Methoni ati ni uracangira arutwo aingi kwaga kuingira thukuru-ini ici makiria aria maumite micii itari no hoti. I've looked at the numbers. The kind of support, budgetary support that we give, especially to TVET, has actually declined. I've seen that the budget of actually the education department, the entire education department, has shrunk with 36 billion from the budget of 2023-2024 to the budget of 2024-2025. Kila wakati tunapokuwa na ugavi wa basari, tunakumbuka wanafunzi wetu walio katika chuo hiki. Mwaka uliopita wa ugavi wa katika mwaka wa hazina tuliweza kupatia chuo hiki milioni 2.4 na hilo ni jambo ambalo tunajivunia sana kwalo. Aritie ari thukuru-ini wa kibũrũri wa kothi cia moko wa Nyandarua kuria ahumbite riri mucemanio wa arutwo a tene na kumoria manyite itemi riao ria guteithĩrĩria mathukuru maya o ũndũ ũmwe na arutwo aria marathoma. Thukuru-ini ta ici arutwo a tene ni makoragwo na mweke mwega wa guteithĩrĩria arutwo aria marathoma na njira ya kumahe mwĩhoko na motaro mangĩmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ marĩkia mathomo mao. To share and work with you in the journey of transforming this institution, more specifically having this institution grow to accommodate the capacity that it has. You have actually set a target of having 5,000 students to this particular institution.
and I would want to work with you. We, as the Nyandarua National Polytechnic leadership and students' body, we have expectations from all of you. And one of them is that we feel you have a role to help the institution in terms of one, mentorship, that is guiding current students through career talks, industrial exposure, and professional coaching. It ranges from active networking, serving as a bridge between students, graduates, and the world of employment. It is always good to give back to the place that you came from, to give back to the place that made you. Girifota Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, jitagwo Peter Mwangi. Thaa 10 iraitukia ndagika 15 riboti ya mwandiki witu Peter Mwangi kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua ni yatuigira mohoro maitu ma ithaa riri ni ukwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 ukinyitanira na Jeff Moga wa Waithira gea na hwai-ini mwega njitagwo Ng'ang'a wa